Mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Gĩkeno TV gekũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũrĩ gũkũ ũguo thĩinĩ wa thibitarĩ wa KU Referral Hospital. Gũkũ nĩkuo mũini twendete mũno, the legend wa Nganangũ, akorirwo agĩkinyio mũthenya wa ũmũthĩ. Na haha ũguo ũrakĩona ndĩrĩ na mwanake wake, nĩngwenda akorwo agĩtũgeithia atũtarĩrie gathabarĩ ga baba wao. Hi. Mũkĩrĩega, niĩ njĩtagwo Mũngai wa Mũtonga, niĩ ndĩ son ya Wanganangũ, na hau njĩtagwo Wanganangũ Junior. Nĩ tũkoretwo na mũthee kwa ihinda iraihu ũguo, he hingo arĩ mũrwaru agĩũka agĩthondekwo, no rĩu nĩ aracokire, he hingo arathiĩte gũkũ Nyandarũa, akĩgĩa ka accident kanini. Accident ĩyo akĩgũa, na rĩrĩa agũire nĩ agũthirwo mũtwe. Ĩyo nĩyo agũthwo mũtwe, rĩu nĩguo tũkoretwo haha twĩ KU, na ũmũthĩ rũcinĩ hũrĩire Moses Kuria, nake atũma njamba yake ĩtagwo Ngarũiya Junior. Rĩrĩa mũtũmire matuona Ngai, tondũ ithuĩ rĩu nĩ tũkũrigĩtwo nĩ atĩa, tondũ mũthee rĩu tũkuona twamũtwara thibitarĩ na nĩwona ũrĩa kũhana, andũ thibitarĩ nĩ cigomete, rĩu tũkũrigagwo nĩ atĩa tũgwĩka. Na Moses Kuria harĩa twamũkĩrire, tũkauga Ngai amũrathime mena Ngarũiya. Arabu ũndũ ũrĩa ingiuga, mũthee nĩ mũgũthe mũtwe na ena bleeding ya mũtwe. Na ũndũ ũcio ũngĩ, mũthee ingĩhoya tu mũtũteithĩrĩrie tũhote kũrĩha bill ĩno, tondũ mũndũ ũmwe ndangĩhota. Koguo ona ithuĩ no tũgeririe gwĩtukania, tuona twathiĩ Kiambu maũndũ nĩ magũtũritũhĩra, na rĩrĩa tũkĩiguĩkire twauga thengiũ kwĩ Ngai. Wauga atĩ mũthee nĩ arakoretwo arĩ mũrwaru mbere ĩyo, hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria arĩ mũrwaru kũ na accident ĩno yakorirwo ĩkĩhanĩka atĩa? Mũthee nĩ akoretwo e mũrwaru kwa mĩaka 7, na nĩ akoretwo agĩcugurikĩrwo, no rĩrĩa arathire Nyandarũa, athiĩ Nyandarũa ona ndaninĩte wiki 3, 3 weeks acoka rĩ, nĩguo e kũu Nyandarũa nĩguo agũire. Agũthwo akĩgũa, akĩgũthwo mũtwe, kwarĩ kĩndũ thaa 8, thaa 9 cia ũtukũ. Nĩwona andũ me toro thaa ici, ona gũtirĩ mũndũ ũrakĩka atĩ. Rĩu rĩrĩa agũthirwo nĩguo macoka gũkũ maikarĩte kĩndũ thikũ 3, 4 ũguo. Tũrona at least niĩ ndĩrona mũthee nĩ mũtorie biũ biũ, na by the way, kwa biũ mũthee auma mũtorie, na thaa ici ndagĩtarĩ nĩ ciambĩtie kũmũcugurikĩra biũ, nĩ aroka okĩte. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno makĩria mwĩroreri, kuona atĩ mũini wa Nganangũ akoretwo arĩ thibitarĩ. Mũrakĩona mwanake wake ũrĩa akĩhana. We ũrĩ hau ũguo wanarathimwo nĩ rwĩmbo rwa Wanganangũ, no wega ũkorwo ũgĩkinyĩra bamĩrĩ ĩno. No nyende tũkorwo tũkĩmenya kwanyu mũkoragwo mũrĩ aigana? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu atano na anake erĩ. Niĩ njiarĩrĩirwo kĩmwana kĩmwe gĩ thĩ wakwa na airĩtu atano me mbere yakwa, ĩĩ. Mami wanyu ahana atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ? Ona mami ndikũmũhenia, mami onake ndakoragwo na ndakoragwo e sawa mwĩrĩ, nĩ akoragwo e mũrwaru, ena pressure, na ta thaa ici ona tũtingĩenda kũmũ involve, ona tũkire nake thibitarĩ twĩna Ngarũiya na twamwĩra tu ona kaba acoke mũciĩ, at least ona ndagagĩkorwo ningĩ nĩũĩ ona gũkũ no one maũndũ maingĩ, one mũthee wake tarĩ kĩrĩa, rĩu no kwĩyũmia tũreyũmia. Ĩĩ. Na Ngai nĩ ekũmũhotanĩra. Mwĩroreri, gwa kahinda gaka nĩ ũtukũ biũ, kũrerekera thaa 6, ĩtiguo? Nĩ thaa 6 ĩrathiĩ na ĩrathiĩ gũkinya, na mũini Ngarũiya Junior nĩ akorirwo akĩmũrehe gũkũ, na akenya makorirwo makĩamũkĩra riboti ĩno kũgerera page ya Ngarũiya Junior. Ndiũĩ kana harĩ mũndũ ũgeretie kũmũkinyĩra agerie kũmenya ũrĩa maũndũ magĩtariĩ? Kwa ihinda rĩu nĩ tuonete thimũ nyingĩ ũguo cihũrĩtwo mũciĩ, imwe ngahũrĩrwo, makahũrĩra my sisters, na o hau noho tũrenda kũmũhoera ũteithio, tondũ tũtingĩhota tũrĩ aika. Ta rĩu nĩwona mũthee kũrĩa tũmũrehire, nĩwona ndagĩtarĩ ũrĩa cigomete, kwĩna mathĩna maingĩ ũrĩa kũhana. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩhoya na Moses Kuria kwa ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra, korwo no mũhote kũnyitĩrĩra njamba ĩyo ya rũrĩrĩ, nĩ ĩkũhota gũkorwo ĩgĩtũcokeria njamba itũ ĩno Wanganangũ, baba, niĩ ndĩ son yake, nĩ ekũhota gũkorwo agĩtũcokeria mũndũ ũcio atũkenie ũrĩa atũkenagia, ĩĩ ĩni. Wow, wow. Tũgakĩhoka maũndũ nĩ magũkorwo magĩthiĩ wega, wĩyũmie na Ngai nĩ egũkũhe hinya mũrĩ inyuothe na bamĩrĩ, nĩ tondũ wa ihinda-inĩ rĩrĩ ti hahũthũ, nĩ tũramenya ũguo. Gwa kahinda gaka no nyende ũkorwo ũkĩhe eroreri namba yaku ya thimũ, kana namba o yothe mangĩkorwo makĩmũkinyĩra nĩgetha makorwo makĩmũteithia. Mwĩroreri reke ngũhe namba, ngũkũhe namba yakwa ya thimũ, niĩ njĩtagwo Martin Mũngai Mũtonga, Wanganangũ, andũ aingĩ moĩ Wanganangũ, Wanganangũ tirĩo rĩtwa rĩake original, Wanganangũ nĩ rĩtwa rĩa kũina, no rĩtwa rĩake nĩ Paul Mũtonga Mũngai. Reke ngũhe namba yake 0717 001 740, 0717 001 740. Ĩyo ĩgũkũhe rĩtwa Martin Mũngai Mũtonga, na nĩ wakĩigua nĩ Paul Mũtonga Mũngai. O hau kĩrĩa ũgũtũhe nĩ tũgũcokia ngatho, na ona twĩ gũkũ kĩrĩa, twĩ gũkũ referral gũkũ KU, nĩkuo mũthee admit irwo, twamũtiga wondi, nĩ tũgũka rũcinĩ kũmũrora, na twamũhoya tu mũtũnyitĩrĩre, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota na ũrĩa ndĩmwĩrire, ĩno nĩ njamba itũ, reke tũmĩcokie ĩtũinĩre nyĩmbo iria ĩtũinagĩra, niĩ ona niĩ mwenyewe nĩ nyendete ũrĩa anyonagia. Thengiũ na kĩrĩa ũgũtũhe, Ngai arokũrathima na akuongerere makĩria, ĩĩ. Wow, wow, nĩ twakena mũno makĩria. Nĩ tũrehoka atĩ we mwĩroreri ũrakĩrorera hau wanarathimwo nĩ bamĩrĩ ĩno Wanganangũ, tafadhali tuĩka wa gũtũma kĩndũ thĩinĩ wa namba ĩyo mwanake ũyũ akorwo agĩtũhe, nĩ ngũkorwo ngĩmĩkĩra hau ũguo screen-inĩ, nĩgetha ũngĩkorwo na kĩndũ o gĩothe no ũkorwo ũkĩmatũmĩra. Ningĩ ngatho ingĩ tũgakorwo tũgĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo CS Moses Kuria, ũndũ ũmwe na Ngarũi arĩa makinyire nayo nayo nginya kũrĩa ũguo mwena wa Mũcatha, Banana, Kiambu, nĩgetha gũkorwo makĩrehe Wanganangũ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno tũkĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ. Ndiũĩ kana thaa ici ũguo nĩ gũtukũ, ndĩrona nĩ ũtukũ biũ, Wanganangũ kana baba wanyu nĩ akorwo akĩheo wondi ĩrĩa egũkorwo akĩrigitĩrwo. Ũrona mũgũkorwo mũkĩinũka atĩa hwaĩ-inĩ? Nĩ ndĩrona nĩ tũkũinũka tondũ ona maitũ rĩrĩa okire rĩ, maitũ nĩ ahotirwo nĩ rĩrĩa akĩonire ũrĩa maũndũ mahana, ahotwo nĩ ainũkirio, Ngaruiya nowe ũgĩrire baba o mũciĩ na ngari yake, amũgĩra mũciĩ, tũrĩ atatũ niĩ na nginya my sister na mami, rĩu mami ahotwo gũkũ nĩguo tuonire kaba ambe ainũkio, ahũthĩrĩrio Ngaruiya nowe ũmũinũkirie, na nĩndona ona thaa ici Ngaruiya nĩ atũnyitĩrĩra mũno mũno mũno, nowe ũgũkorwo agĩtũinũkia harĩa nginya harĩa Mũcatha, ĩĩ. Koguo tũgakorwo tũkĩmũcokeria ngatho Ngaruiya Junior mena CS, God bless you, ĩĩ. Koguo arakorwo akĩmũkinyia nginya mũciĩ kwanyu? Agũkorwo nĩ tũkuma haha atũtware nginya mũciĩ, na nĩ njũĩ ndagũkua ngoro ona rũciũ rũngĩ no agũtũgĩra, na niĩ ngũmũhoera o ngoro o ĩyo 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 ya gũkorwo agĩtũinũkia, na gũkorwo agĩcugurikĩra mũthee, onake nĩ oĩ nĩ njamba marũĩte nake mbara ya rwĩmbo mũno, yeah, ĩni. Tũgakiuga arathimwo mũno makĩria marĩ na CS Moses Kuria nĩ tondũ wa wĩra mwega ũcio makorirwo makĩruta, mũrĩ na your sister mũgĩthiĩ thayũ na Ngai akĩmũtongorie, ona mũthenya wa rũciũ no tũgakorwo tũgĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ maya makĩhana atĩa. Na thengiũ mũno makĩria, na ngwĩraga kaingĩ mwĩroreri kana ngwĩre atĩ kĩndũ gĩa bata mũno kĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩrakorwo ĩgĩbatara nĩ mahoya maku we mwĩroreri, ũndũ ũmwe na gaciringi gaku nĩguo gũteithĩrĩria Wanganangũ ũrĩa nĩ legend akorwo akĩrigitwo. Twĩrigane mũthenya ũngĩ, niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Triple M Favored, na gũkũ nĩ gwa Ikeno TV, ririkana gũ subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũyũ nĩ Wanganangũ wa Njeri. Tũmũĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Maũndũ. Ĩĩ. Wanganangũ Junior. Wanganango Junior. Aha. Gua gari. Eh. Sawa. Anca bu kadar demedim ben güzel olmuyor. Watu wanaingia pande hii. Ne deli gözünden düşüyor.